Mwamukeri magongo na mandwairo Kenya nakorara Kenya, good morning. Lanie Jetagwa, you are one and only Baby Top. Good morning. Kariya muno ya nawe utiroke mayoro nigwa mutwe hatha kameanjia kuruga chacha Baba era bibi ni waikaraita kwaria kwa rerekia ri nigwa haja nigwa ndaiga mimi nimekumisi wewe nenda kwa kinyathimo niga tuko ndakurania mimi nimekumisi zaidi ndio ruto tiero kugamba Good morning. Good morning kwa kwaria andu are. Niyo manya uri guthira ndirathiga. Yes. Thiko igere. Thiko igere tare waria. Ni ndaigua ndi na strata kuhuto ka he kindu iguaga neta kuhuta. He kindu uraga. Yes. Otherwise no akika okera karibu muno. Uturaga ku. Welcome back. Thank you so much. Yes. Uturaga hate. Ni ndio goko. Ngai nako manyara. Wega. Kuma muthenya wa Friday. Kuma Friday ra tweregaine. We nawe ri. Njoke okuri akiri gituire. Ni ndi mwega. Na maundu maigana ona. Mariko. Nduira ni rathia haha mathia kuhurukia Koguo ni uramenya no ndo muzima ni ongagirira tundu ndo muzima ona tutingeri uhoro wa muzima twari uhoro wa andu na thikiriria na arata akwa uhoro wa andu enyewe tweheria muzima na ahejete no tutigokiuria toga tutigana nake tutigana na andu nawe nyendikire sawa ni na ni de mwega kuma tuoranwo ukaigua na mana mamwere ni urenda ukawe kameme mwere ni urenda aratha kiongo hakiri ni irenda mwere ukarega mwere wanda kwamba guthikiriria nda kabuleki ona bureki ona no ari ugo tariu ndo itaigua toro kwa arabwira tungiguruka ri ndutiri mundu ungimenya angiciria ni kawaida akwenda mwere akamba guikiria umwarathi aikiria muthenya umwe na goira ndiragithii kuino urathi kuri ikino turahurukia social magireti yes na turathi kuri gwetagwo kanitha wa AIPCK ni kuri AIPCK ni kuri njwe AIPCA koguo turagithi kuu kanitha wa AIPCK uria mwena wa ikino mucoco turakimuhe gitio giake na ari othe maratunyitirire tukamacokeria ngatho bari o yothe akabon othe turamacokeria ngatho na maundu macio marathi mathiete na no akigua arari na miaka igana rimwe ri 8 na ndari akoma thibitari ndari arwara no wanyita ku akiri kirathimo ona agetigwo hau no yo aratuma na kiria kugirirwo agakorwo no Ngai ni amuhurekia koguo horo ucio na githeti wa Ngai ucio ni wa Ngai ithi nyinge muno bari othe gathigara arari kou haya wagathigara tondu kwa no hau macaria wa irimo arari kou nginya ndota inro ya wagathi family othe ya wagathigara arari kou bari citu ciothe ya kahia ya kirumba wote aboro othe marari kou ngithini ndamukira na nginya neighbors na ikari yako kuria ikino yes no wende ori riu okuma ku mwena wa ikino ri ni kuona he mutumia hau atiriri kiria ena kio ku kuthira cuba eno ya iria kanyuire mbere ndio ndo uguo wanathigara ri motogi waku motogi waku ndena guo kirana irwo ndo wagathigara niki wa mai motogi mogima ni na ndiracoka ndirongo githine Zakari wa Ndaro coco ni aririri my uncle mukurino the last time ura ndakuriro tagithanaga na guoko agithanitie 1965 niwe wanjirie etagwo Jeffna niwe manjirie corona mbere niwe wambere kuthwo ni corona 1960 aria iganira na no na no tucokete riu maracoka maragaite maraikara haria ja maragaite no kora ihurire muno ona maria family marero maikare nja gutire ite
riu korathi guthirite kuri no cio marakugeithia mauga turithie guthoma Huruma ni tuguthie ya bishop Huruma kuri no ha na tungiaga tigiti akire handu ha maguru gukiranio gutukirire ya Mathare korathi guthiete wega murarikirie wega kurari horo mwega no turamuhaga ture mwena uyu turugamirira na murikie maundu mega wega ucoke na wira ini ni horo wa AIPCA na AIPCK yes icio ni indo thomeire AIPCA na AIPCK tena ciothe ciari kindu kimwe ka kindu kiahanikire cikigamba Joshua Kelisa Waipa makerisha kwa na kengei Pastor Ben na Pastor Ben makerisha kwa na kio jogu na kia kerisha kwa kei to tuga mwathani to no ri omwe ngai no ri ogere ku ithafari no iri amwe no manyate Joshua hinde ori ni mongithagia twana twa sister ciao Como no report icio mongithanagia na ndiramaka ni taru wa uguo hana ri mwana wanyu ko ugitwa wa mukira ri oka wa mukira na thiga safari hando ni athirondua ni athirondua na mwana munini ukahuria mwana okera mwana tu kureno na kio wakura tu kurage riku na gutiari na thina ate gutiari na thina acio na ti safari ate acio mari nawe hau kambere akoiga ate gaka ne kahika muthoni witu riu ni muthoni wao gaka getagwo Maiko okawe Maiko ambe onge Tome tugo miega ahí. Tome tugo miega. Okamasaria. Wakaya, se ni da kamiri na huro ke oro. Duo gage. Okagothie. Atiriri noko maka to taru tha ici ri haya tamaka ukaje ifure taru tha ici ri ono hitukite oguo ri oguo riri ujigwe nyina awini ukaka kirusi kirusi ogera reta guogetwo eno ndira hutio ni mundu eko gatone ke agoro wakwa mare atana muno reke ngwire utano ucio ndungona taru tha ici ri ana mwenyewe uratanahirwo ri ni ukurega imagine muzima hitukiire haku githogoro hau nja akaiga athia ukamandiria nyina tukuri athire atuika wiskeriva no ke ngwire aga nä mendanä bono takwenda tåtårie wendo å cio na tå iåkie wendo å cio kwä ci gå titå raga å guo okorwo nä warogera må ndå mwana ni tani å reciria korwo kamiriga kä mangamaga ũkawe kamiri ũtanathiĩ natharĩ ũkamũrĩrĩrio nyondo kamwĩra gathiĩte natharĩ ũkaigua ningĩ ta gongoni ta Wanjikũ wa Ngure we kamwana gagatonye nĩ wareka hiti mbũgua ũkaoke mbũgua we nĩ wa mbũgua ũkana gũkũ karagagathaia Athaia no kongire ko kenyewe ngai nĩ wendo athaicio gũtũra terere waigua ũtũre wendo tocio terere tene kwanyu nĩ kwega gwitũ nakuo twĩchonjo thũ nĩ itũtire twĩchonjo wega ũratindĩkire wega mũrataguo aragũtwarithirie atĩa mũrataguo arĩ gũkũ ũracanjamũkaga naũ lakini ndari guku Paulo akahutiria uguo karuta wika kogo ni urathire wega very good ilikora ni ugatwika presenter no nduike no igwa muzima tukiria githikati hau agacoka uguo agathithina akauma ne konyiha ngamura reke ndute wira
tukagira oguo ngiuga hari undu ragika Arakirekia ndarakiinuka wega kiratu tamaka kiratu kirambukite curu cieri giaku curu cieri niki kai koraura nona kiratu takiria gatonya ndeirio ni wahianyu aumira nakio haha agikinya centro kiari githuru gitire curu no curu yari ya thabuni kirito ya thabuni yani nani kouraga riu athire mereirwo ni muhuyu ekimumuthoka gothe geke kiraumanite kumana biu ndaigua ta uradira irume ekaguthakire ni ngamu kurekia ya nengera fundi wake wega no uthi ndamira kihura uthi giothe iratu cieri ekirari arona aranengera kingi kiria nengerire ri niguo thinyino kenakio rucini ri ocenjagia ngiharuka rucini uguo ri kiratu giki aranengerire ri kumbe nakio ni kiahinga aneanite kihurwo uthi na ndari arakioya na nikio ndiraneirwo hau ni hari gia bara hinga nyona tarake twanji tubange muthikiriria tuigwe hinga kiratu ni kiahinga ndona ndorogua njuria muthe ni chairman kiratu no ni ndiramenya ni kiahinga amenyera kutage kimenya ni kuya uyaga kana ni kigithiaga na mbere ndamwira ni ndie ndaia kiratu giki ni kiao ndamwira ni giakwa ndo ni ndirage tu no korwo atige no umfundi no ane kiratu kene ndamwira kiratu giki kiratu ni gitu kiratu ni giakwa no ngari mwana wake iya kiratu ni gitu riu kiratu wahinga nawe hindi ona turanjiri gwikira iratu anyway na wahinga ni uri iratu nyingi niki kirakugia ona korwo no giaku urutira ku ndutire kwa fundi wathire kwa fundi nituthie kwa fundi tondu kwera araneanire twathie nginya kwa fundi fundi agitariria kiratu giki ni kiahinga ndirakunengerete niguo one gia gukinya mo ucoke nake fundi ndie kana giake aratumaga ekirite giakwa ndicomora giakwa ketawaga muno ndinacomora ciahinga ndinacomora muno fundi nake ri ati ambi arikia gutuma gutumaga niguo nengere ciake ngithie kumuguthukira kuguru uguo ri kawaro kagatheti ni thaa cigekinyire na riu ri iratu ri fundi no aregucia iratu naona ni nguru ni ndaruku cuari na wira na niki irahurwo mauthi gatheti na ni ukomenya nginya ni nguru ciroka koguo ni ugukorwo na gatheti na ni uraroka tondu ria ringi nona ringi kiaga riu oya gatheti wathio atia thogonoi express we mama rega cuire kau gatiro na guku cuire kau gatiro rehe na guku andu hana tumia cio ngimurutaga nao wira nao no mbururu na kutiuka makihiuka haya Sabina Wanjiru Wachege gucagurwo niwe best women rep wako kuruta wira gukenya nyuma Sabina Wanjiru Wachege we mama ega cuire kau gatiro na guku ndoyada ndirone kolera kandu hana yangi no mbururu na kurugaruga haya we niwe the best women rep congratulations Sabina kuhuriaga kuhuria ngerenwa iyo congratulations rwari no arakiruta wira na nacoga stroke 28 cap 4 arorio ureciria aciangi maraga kuruta wira niki we no uraugire ni mbururu mateire marugarugaga tora mbururu hana haria twaikira na thutha tio kana ha thutha haya nyoka engiingira gwaku nyumba sema nyita gitongo wega Jesus ciarigwe mutwe ni haya kanini kega gutara njugiri averania ati nyoka gitarara kengiingira gwaku no igwa na njugiri are sema unyita gitongo ekahora ugucia kahoro ambia mutwe
Pero yo cara nadie Nando tono. Ni guara tara Jubilee. Kato que rolere. Kwa ara trere sto kodri cap 4. Ai kro kwenyo ka sigrete Jubilee. Jubilee no Jubilee. Usia kamwe ga soma soma wetu. Ega no batigere de toichi. Nima kwa. Na igira gatagati. Yo kara yuhara gatagati. Ino kai nyothe. Ndikona mondo. Aya. Safari rale nethiru. No marori matigarete. Matiambai general. Aje. Kwela hikira magaja na Ibasa. Asi nene kwenda. Ide iwa bebe ya tigiro ko kwenda. Kai. I want to answer I Mutiambai back. Tamo sokaria todo. Neme tawa kanisa chike nene kwenda. Modogeri wa Matiambai. No, girl child. Yes, I want to give him the answer. Eke investigation. Amenya kila kitu Nena intelligence. Maragari na Ibasa. Amenya tuwe. Toi merire soketika bebe na Ibasa. Toto ale natumia hao. Mawira. Gai. Mbabibiri wewe mama Ibasa. Yo quiero atereri. Te dio kule yoga tiarea. Yo kakora ngari. Ni imera. Man needs to be serious. Ai wera cia tumiana. Mati mai hore tare Ibasa. Nigo tugo matiro. Ya hemo ke tanao. Maria no muthwa. Magicokera atumia hao. Mama wera. We got child. No mutumia ne wa Ngai. Mundu agitigira mundu na Ibasa na amenya rio na Ibasa. Ora gwitu mabia. Arerorera marori. No. Raro. Okorie derere. No wele gene kire. Ndai ya tiriri. Ona ne maikurukitie kirathi kiria maigitwo hindi yo. Maroga maga sunroof. Cia rumia thi. Ebu fungo ivieti yako sunroof. Aka ko igoro aikia Instagram. Tigwa etago Instagram. Riu merori ni cia migogo. Mugo rati joka gathabu. Rĩra tũrĩ cia inũkire ndira. Na thimũ imwe nĩ ciakuirwo nĩ rĩrĩ. Nĩnũgũ. Naivasha, here we come out. Again. Ari no tumire. Gũtiagaga ũguo. Gũtiagaga tu maũndũ maũndũ tũmenyerete anyway. Rĩu tio ngĩacokera rĩngĩ na ya mũico. Nĩ tũmenyerete. Anyway. No nginya ngarũgama na iretu. Tarũgama na mabebe. Tamarũgama na mabebe. Tondũ wa rĩrĩ. Ũngĩigua mũthuri ta ũcio anĩrĩire na kayũ kuga ũguo andũ macokete na matirĩ na bĩa. Matirĩ na bĩa. Koguo rĩ, niĩ no tũkehoe. Ciana cia maumo. No tuhe Matiambai. Atũhe wiki ĩmwe. Tũgũkorwo twacoka. Macokererio mone bĩa wega macoke magĩkete. Oh my. Magicoke na mĩciĩ. Ĩni. Mũtinacokia ira. Ndũkae wĩkĩrĩa. Ona kũrĩ andũ marana maĩ na thĩna ira. No rĩu ũrĩa mũracokia nake rĩ. Na thĩna gũkĩra cio. Na thĩna gũkĩra cio. Tege wa mũgoiri. Tege wa mũgoiri ũka na thĩna waku. Mũtumia wakwa okĩraga ũtukũ thaa 7 akanjia kũhoya ta mathaa merĩ anĩrĩire. Yes. Katia. Honoka mũkahoyaga hamwe mũkarĩkangia. Mũrĩ hoyaga ndagĩka 30. Mũrĩ andũ mũkĩnyihia ciũke ndagĩka ta 30 ũguo. Mũkarĩkia agĩkorwo mwene merĩ rĩ. Mũrĩ erĩ atatũ rĩ. Nĩ mathaa ithaa rĩmwe ndagĩka 30 mũkarĩkia. Andũ wa Kiambu. Andũ wa Kiambu na thĩna. Mũthuri wakwa nĩarendirie TV itũ. Wewe. Na niĩ ndagũrĩte. Hihi twagĩrĩirwo gwĩka atĩa professor? Gũkoma tene. Ndũngĩhota gũthumba hau hatarĩ TV. Nĩ ũkenda wega koma tene. Ndũngĩthumbuka ona hanini. No gũikara hau ndiromine hatirĩ TV. Ũkũmboeka ũkũigua ũru mũno. Eko ndo gũkoma tene. Yacinda wa Naikuru. Nake na thĩna. Mũthuri wakwa arutaga wĩra wa security. Nĩaronire wĩra Eldoret. Ndĩraigua wega.
Ndiraigua wega. Ndiraigua wega nĩ kuwa arathire. Gwĩka atĩa? Arathire Eldoret mũthuri. Wĩra wa security. Yes. Na ndaraigua wega. Agwĩka atĩa? Tondũ nĩ tarenda makoragwo me nake. Apura wĩra okuo onake.